rĩrĩa mbeca iragayo nĩ thirikari mũno mũno mabatara makoragwo me kũringana na ũingĩ wa andũ ũrĩa andũ maigana na no njoke njũrie Senate na National Assembly ũgai wa mbeca reke ũgaywo kũringana na ũingĩ wa andũ ti ũingĩ wa ũrĩa area ĩigana na tondũ ti tĩri kana ti nyamũ ikĩheagwo mbeca nĩ andũ makoragwo makĩheo mbeca tondũ nĩo mathiaga mathibitarĩ nĩo mageragĩra barabara nĩo marathoma ũguo no njuge atĩrĩrĩ allocation ya mbeca reke ĩgaĩrwo ũrĩa tugaga one man one shilling na hau nĩho ndũgamĩte na basically na tondũ thirikari ona nĩ ĩgĩkoragwo na mũbango wayo ingĩenda kuga atĩrĩrĩ the most important part nĩ atĩ tũngĩrega kũgaya one man one shilling bũrũri ũyũ kwĩ area ĩgũtuĩka marginalized unfortunately area icio nĩcio irigotaga igoti rĩrĩa inene mũno ta rĩu county ĩno itũ ya Kiambu kana tuge constituency kana tuge gĩcigo gĩkĩ gĩa central nĩkĩrutaga igoti rĩrĩa inene mũno no ũngĩrora mũgaĩre wa mbeca nĩo manyitaga tũbeca tũrĩa tũnini mũno ũguo already central yatuĩkire marginalized na rĩu maeria marĩa tugaga nĩ marginalized na gũkũ northeastern nĩo rĩu matuĩkire manyitaga mbeca cia thirikari no rĩu area ciothe andũ arĩa angĩkorwo mũndũ wothe nĩ araruta igoti reke mũndũ wothe ateithĩke na mbia cia thirikari one man one shilling nĩ tũramakire mũno tuona senate rita rĩa gatandatũ nĩ aremwo nĩ kũhĩtũkia mbeca iria igoka kaunti-inĩ gũka gũteithia raia na tũrarigwo rĩu tondũ thirikari nene nĩ ĩrire counties nĩcio igũthondeka itanda nĩ ũndũ wa kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa covid rĩu tũrarigwo counties igwĩka atĩa kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ nĩ ũndũ itingĩhota gwĩka ũndũ kwa bajeti kĩndũ tondũ itiũĩ nĩ mbia cigana ikuona nao senators kũrĩa no game marathaka magĩ postponaga o gũtĩria o gũtĩria ithuĩ tũroria senate ĩgerie mũno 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 tondũ gũtingĩtuĩka hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ arenda gũteithĩka nĩguo numbers citaroneka senate rĩrĩa macounties menda gũteithĩka nĩguo mateithie Wanjikũ nĩguo numbers citaroneka nĩ magerie mũno magae mbeca icio county ihote kwĩbanga nĩguo na ihote gũkorwo atĩ nĩ irahota gũthondeka itanda iria cierirwo nĩ thirikari 300 o county kũringana na mjadala ũrĩa wĩkuo na maũndũ marĩa marenderea nĩ twĩharĩirie na nĩ tũcũthĩrĩirie kũrora thirikari ĩgĩtũrora ithuĩ ta wananchi tondũ wananchi nĩo maigĩte thirikari na thirikari ĩrũmagĩrĩra ũrĩa wananchi mekwenda rĩu nĩ kũhoya thirikari ndĩmĩre wega atĩ ũingĩ wa andũ nĩguo ũtaa igoti ti mĩgũnda ĩrutaa igoti ũguo magae mbeca na kũringana na ũingĩ wa andũ matikagae mbeca kũringana na ũingĩ wa mĩgũnda kana ũingĩ wa nyamũ rĩu nĩ ngwĩra thirikari ĩtĩkĩre tu kũrũmĩrĩra gwĩka ũguo nĩ tondũ rĩrĩa maragucanania ũguo nĩ Wanjikũ maraumia nĩ Wanjikũ ũraumia nĩ Wanjikũ ũrateceka nĩ tondũ ũngĩcũthĩria kaunti gwa kaunti nĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma covid andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno matirĩ mawĩra matirĩ nĩ atĩa no rĩu thirikari ndĩraingĩrĩra rĩu no ngucanio maragucanio marenda o kũrĩa o enyewe megwĩka mĩcemanio kana maũndũ marĩa mangĩguna o ene no mwana Wanjikũ aragunĩkĩra kana angĩteithĩkĩra ũndũ ũcio matirawenda rĩu nĩ hoya mũhuru mwigai Uhuru wa Kenyatta president itu aingĩrĩre ũhoro ũyũ o ta ũrĩa acokanagĩrĩria andũ akenda kũhĩtũkia ũndũ ona rĩu amacokanĩrie ũndũ nĩgetha awĩhĩtũkie nĩgetha Wanjikũ agunĩke nĩ tondũ Wanjikũ nĩwe thirikari